sana wirore wa Kĩyo TV nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũkinyaniria tuhote kũgayana nawe ng'ano cia andũ matiganĩte, andũ arĩa tugaga nĩ njamba na ngatha citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũreri wa mwanya tũrĩ na mũgeni wa mwanya ũrĩa nĩ single father, no tũtiũĩ hakinyire atĩa agĩkinya gũtuĩka single father. Nĩguo gũtũtarĩria rũgano rwake rwa ũrĩa areretwo na gũkũra gwake na harĩa akinyĩte nginya thaa ici tũrĩ. Tabarĩra nĩ ũreri wa mwanya, niĩ njĩtagwo Njoki wa Maina. Karibu sana mũrori mũgeni witũ. Asante sana. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa. Okay. Wambe ũgeithie mwĩroreri witũ wa Kĩyo TV, ũmwĩre nũ twĩ nake studio. Okay. Yeah. Mwĩroreri wa Kĩyo TV, niĩ njĩtagwo Peterson Ndung'u wa Ndĩritũ, na ndutaga wĩra thibitarĩ ya Kayole 2 level 4 hospital. Na kuo gũikara njikaraga kũndũ gwĩtagwo Joska, kuo njakĩte mũciĩ kũrĩa njikaraga na twana twakwa. Na kuma hau kũrĩa ngĩciarĩirwo njiarĩirwo kaũntĩ ya Nyĩrĩ, na rĩu ngagĩcoka gũka Nairobi kũruta wĩra. Yeah. Peterson nũ? Peterson nĩ mũthuri na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na reke njuge nĩ ngoretwo thiĩte rũgendo rũraihu kuma gũciarwo gũcoka gũka nginya kũrerwo na gũcoka gũkinya nginya harĩa nginyĩte. So gũciarwo ndaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Mathĩra kũndũ gwĩtagwo Ngandu. Aciari akwa magĩcoka makiuma kũu magĩthiĩ Kĩeni gĩa Gataragwa kũrĩa magũrire mũgũnda na magũra mũgũnda tũgĩgĩcetwo kũu. Ndekorire kũu ndĩ kamũndũ kanini tondũ ndekorire kũu ndĩ class 3. Ngĩkĩambĩrĩria thukuru primary yetagwo Karimeno Primary School. Na kuma hau tũgĩcoka tũgĩakĩrwo cukuru hakuhĩ na harĩa na kũrĩa tũikaraga ĩtagwo Rodama Primary School. Kuma rĩu class 4 ngĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere kũu nginya class 8. Nĩ ndakĩrutanĩirie o ta ũrĩa twana tũbataraga kwĩrutanĩria gĩthomo-inĩ. Na reke njuge no kĩheo kĩa Ngai tondũ ndarĩ mũũgĩ. Wakorwo nĩ mathomo-inĩ ndarĩ mwega biũ. Na guoka mĩthako ya mĩthemba o yothe rĩu niĩ anga ndakĩrĩ jack of all trades tondũ gũtirĩ handũ ũtangĩangoria. Wathiĩ music, wathiĩ drama, wathiĩ athletics, ball games, you could meet me anywhere. Nĩ ndakĩrĩkirie gĩthomo gĩakwa class gĩa 8 na ndarĩ wa kerĩ thĩinĩ wa division. Nĩ ndarĩ namba 2 thĩinĩ wa division ng'ima na ngĩgĩtwo thukuru. Na ndetwo thukuru ndetirwo Gataragwa Secondary School. Na ndathiĩ kũu rĩ ngĩthoma gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩhĩngĩcĩ nĩ ũndũ wa mĩgomo. Na nĩ ndacokire ngiuma kũu na ngĩthiĩ thukuru wa Karema Boys Othaya. Kũu nĩkuo ndathomire nginya ngĩrĩkĩria form 4. No ngĩthoma kũu guothe nĩ ndakorirwo ndĩ na mathĩna maingĩ mũno. Tũtarĩrie mathĩna. Mathĩna marĩa ndakorirwo namo nĩ atĩ aciari akwa marĩ andũ ahinyĩrĩrĩku. Tondũ ona ndingĩtua kuga na nĩ ũma ndĩraria haha mbere ya kamera ici, niĩ result ciakwa nĩ ciambire kũhithwo. Tondũ rĩngĩ arĩa marĩ nacio matieciragia aciari akwa nĩ makũndwara thukuru. Nĩ tondũ tũtiarĩ na kĩndũ. Hingo ona twaikaraga nyũmba ya mũgutu. Kwauraga gũkaura tũkambĩrĩria kũiga tũthaburia kũu thĩ tondũ nĩ gũkwaraha na tũraĩ. Rĩu gũkaura gwakĩa tũgacoka tũkoya mũhuru riko tũgathiĩ tũgĩitaga nĩgetha kũniare. Na rĩu akorwo nĩ gĩtanda harĩa tũrakoma ũgathiĩ ũkamba ũkaigĩrĩra karatathi ka naironi nginya rĩrĩa mbura ĩrĩkĩa nĩrĩo rĩkaruta ũite maĩ nĩgetha rĩu ũrĩcoka ũgĩkome, tondũ ũngĩaga gũkorwo ũhumbĩire na karatathi ka naironi ũmenye no kũriura. Kũngĩaurire twĩ toro rĩu nĩ karatathi o mũndũ gake. Na ũrĩa gũgĩkorwo rĩngĩ tondũ twakomaga na brother yakwa na gũtuĩka rĩu nĩ mũtigairĩ nĩ arĩkirie kũ pass 2019. No ũrĩigua kũrĩ mũndũ ũracakaya nĩ tondũ rĩngĩ maĩ nĩ mathire mwana wake. Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa ithuĩ twakũrire namo. Ona gũtuĩka nĩ twakĩrĩ na kagombe twarĩithagia kau nĩ gatũheaga iria. No rĩu ngĩkinya gũthiĩ thukuru rĩ, mami tũbeca tũrĩa acokanĩrĩirie na ũrĩmi ona andũ andwara thukuru, ndathiaga ndaikara wiki 2 ngoka ngĩingatwo ngacoka mũciĩ ngaikara kũu rĩngĩ tamu ta 2 itarĩ bithi.
no nĩ ũndũ wa mathako na kwĩrutĩra gwakwa maũndũ-inĩ mothe rĩ, wakorwo nĩ science congress ĩgĩkinya ngoka ngatũmanĩrwo na nyuma mũciĩ ngacoka thukuru tondũ no ngũthondeka kĩndũ gĩgũthiĩ kuonanĩkana science congress na nĩ gĩgũkinya province gũthiĩ na igũrũ. Gwakinya music nĩ niĩ ndatongoragia percussion band ĩkauma kuma zone yokaga nginya national na nĩ niĩ coordinate maũndũ macio mothe. Woka ball games nĩ ngũthiĩ nginya province, woka athletics nginya national. Certificate cia mathako ndĩgakũkwa na cia gĩthomo bado ndĩgakũkwa. Koguo maũndũ macio nĩmo mandeithagia tondũ rĩrĩa makinya nĩ ngwĩtwo ndetwo nĩ thukuru rĩ, harĩa tũgũthakĩra kana ũndũ ũcio ũgũtwarirwo harĩa ũgathire rĩu ngerwo atĩrĩrĩ ndũgĩcoke mũciĩ ũthiĩ ũrore kana marĩ na kanyamũ magĩtũikĩrie tondũ rĩu ũgĩikarire gũkũ mũrora no ũrarĩ ũcitũ. Ngagĩcoka mũciĩ rĩu kuma hau ngũthiĩ nginya rĩrĩa rĩngĩ thukuru ĩkahingwo. Marĩmia nĩmo marĩ maingĩ tondũ pocket money nĩ niĩ ndecaragĩria na kũrĩmia mabuti kũu ona nguo. Koguo nĩ ona iratũ ciathira, niĩ iratũ nĩ ciathiraga ndĩ thukuru ngabi ndathiĩ kĩara-inĩ kũrĩ arĩa rĩngĩ marĩ na iratũ mũndũ arateire gĩtarĩ gĩthiru mũno ngoya, na hau nĩho ndamenyeire gũtuma iratũ nginya rĩu nĩ njũĩ gũtuma iratũ na mũkuha. Ngoka ngakĩoya ngatarũra karembeka kau na gaka kangĩ nganyitithania ngoka ngĩkĩra. Ũguo nĩguo ndatwarire. Na ũrĩa rĩu muonaga social media-inĩ shati mũndũ ekĩrĩte shati kanuthu haha karĩ ona tai na gũkũ kũngĩ gũtirĩ ta icio niĩ ndanekĩra na ti kwenda tondũ rĩngĩ shati nĩ irwo mũciari atũmanĩrwo agũre shati akauga we ndangĩgũra na irwo nĩ andũ rĩngĩ ndĩ form 2 na iyo nĩ andũ a form 4. Koguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩthiĩ njethere gĩshati gĩthiru ndĩkĩrenge njĩkĩre na njohe gatai. Rĩu ũru nĩ rĩrĩa mwarimũ angĩũka akiuga atĩrĩrĩ rutai burana nĩ tondũ nĩ kũhiũ nĩ thaa 8 nĩ mũracũnga. Ndanatwarwo wabici na gũkaga ũndũ ũngĩ ndingĩgĩka. Wathoma nĩ warĩkia form 4? Mbere ya ndĩkie form 4 nĩ kwambire kũgĩa na ũnyihu wa mbeca na ngĩamba gũikara ta ndaikara tamu ng'ima itarĩ thukuru. Nĩ ndonire kamweke nĩ ũndũ wa mathako makwa ma ũhoro wa kwandĩka play tondũ nginya skits ndambĩirie kwandĩka tene. Ngĩthiĩ Kids Alive, children's home yetagwo Kids Alive. Ciarĩ anda ndĩna aciari no aciari ũcio rĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno sana tondũ niĩ nginya gũthiĩ thukuru nĩ ndaheagwo tigiti na nĩ ngũcoka harĩa ndĩigĩ wako hingo rĩu ndĩ Karĩma Boys ndaigĩrwo Thaya Town nĩ ndĩcoka thiĩ Karĩma harĩa cukuru Karĩma Boys ĩrĩ nĩ kilomita ta 10 ũguo magũrũ tondũ ndirĩ fare. Na mwarimũ ũrĩa rĩu watũrutaga music primary na nowe wacokire gũka nginya gũtũkũci rĩu nginya secondary nĩgetha athondeke bandi ĩrĩa ĩhota gũthiĩ national nĩ athiaga agakĩhe fare tondũ nĩoĩ ndĩ mwana mwathĩki ndĩ mwana mũgĩ na ndĩ mwana wĩrutagĩra maũndũ-inĩ mothe. Koguo ndathire Kids Alive na makĩhota kũndĩhĩra tamu ya mũico ya tigaithĩ tondũ ndingĩarĩkirie na ona ndarĩkia nĩ ndahĩtũkire na ndahĩtũka njũĩ atĩ rĩu tondũ nĩ ndona kũndũ kwĩna sponsorship nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere wega. O gũkũ children's home gũkĩgĩa gacagaca ya management athũngũ arĩa marĩ kuo na andũ airũ aya makĩona NGO ĩramabandi kũrĩ aya maumĩte America ũyũ wetagwo Buford. Koguo aya rĩu magĩcoka America na magĩkĩamba magĩtũtiganĩria ũguo. Koguo arĩa rĩu mũndũ ũtarereirwo kũu biũ kuma kĩambĩrĩria rĩ na tũtiarĩ na sponsor rĩ tũkĩamba kũhana ta twacuha. Twarĩkia gũcuha rĩu nĩ ndambire kuma kũu na ngĩamba gũthiĩ Naikuru. Ndathiĩ Naikuru ndaikaranga nĩ ndacokire na ngĩũka thĩinĩ wa gwitũ rĩu nĩrĩo HIV iracihagĩrĩria ta mwaki maũndũ ma AIDS. Ngĩambĩrĩria gĩkundi gĩetagwo Nyeri Laikipia Combined Actors rĩu na nuthu yake rĩu rĩtwa recomposite gĩetagwo Nyeri Combined Actors. Hĩndĩ ĩyo wĩna ũkũrũ wa mĩaka igana? Hingo ndarĩ na mĩaka reke tuge kĩndũ 24. Nĩ ndaikarire Naikuru kidogo tondũ Naikuru ndathiĩ nĩ ndambire gũtuĩka DJ o kũhaco tu no rĩu DJ ũyũ rĩ reke njuge ona ndarĩkia ndona wĩra rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũnyua njohi mũno tondũ gwitũ rĩu no igua no yarugagwo nĩgetha ndĩhĩrwo thukuru. Koguo ona rĩrĩa tũrathiĩ kũmĩkerũra ya mũtu kũhiha na tũtambaya tũngĩ twakoragwo twĩ tũmĩhuko twa tũtambaya na kũruga kĩmũtu kĩu rĩrĩa kĩrarugwo harĩa riko nĩgetha kĩhĩe nĩgetha gĩcoke gĩkĩrwo mũtũngi kĩhĩe rĩu no tũgĩtahagia kanini tũkeruta. Koguo ngĩkora rĩu nĩ nduĩkire mũraibu wa kũnyua kuma harĩa kĩhumo na rĩu ndatuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩkĩnyua njohi. Ndathiĩ Naikuru ndona mbeca kinya ngĩambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ ndakinyire handũ na nginya ngĩbutwo
wira na ndafutwo wira o duration iyo ngirwara typhoid yarite mara muno ntondu ndaikarire thibitari kindu mweri mugima na wiki ta 3 uguo na ndarikia kuhona ri ngicoka na mucii ndacoka na mucii muthe nirio riu anjariirie akinjia ndutige gucokana na Ikuru na nona mathina maria wonera kuo murio riu nirio ndathire handu hetagwo Ngaringiru ngietha imwana cia gwito na cia mwena ucio wa Laikipia tukiunga gikundi riu gia guthaka mathako ma ngerekano na tukiambiriria guthaka ona tari mundu turariha mathukuru makanitha college uguo na niho tuoneire sponsorship ningi gugiuka thungu mokire Kids Alive makiuga ni magutu sponsor gwika pressure kuma Nyeri haria hetagwo Kericho ukinya nginya Isiolo riu hau ni twakihotire kwihumba ona niho ndakiire kaumbu gakwa wega tondu ni kauraga gatiakire na mabati ndanetwo mariko mangi mari maturikangu na riu ngikiambiriria hau na thutha ucio ngiheo wira ni organization yetagwo Save the Children Canada wa gwika survey ya orphans thiini wa Laikipia West the survey yo twamekire na baithikiri uthiururuka turi andu eri andu anana riu ni gwakiuraga nginya gukundu turakuga baithikiri na mugongo tondu ni kuria tugathie tukararĩrĩra kwene na ni tondu wa Ngai gutwendetwo turaruta wira mwega ri tutie twararanja kana mundu akaigua ringi turi mikora Ngai no twaranaga na ithuĩ twarikia hau ni ndaikarangire ngicoka kure riu ningi mucii wa children's home ngiambiriria kumaruta maundu maingi music drama football maundu ma ball games na hingo yo riu ri muthungu mokaga kuwitagwo session mena mutumia wake ri ni undu wa wira uria twarutite wa act kuma Nyeri guthie Laikipia ri na ngacoka ngandika hingo ndandikire proposal Constitution Aid Control Council ikihe mbeca cia gukitira orphans nyaya ngiheo 350,000 na ciothe ngihuthira wega na ngicokia returns ni waje kuwaka na ciana ni ndambiria kuwaka na ciana ri tonda magurire uniform ngimagurira nguo cia mucii ngimagurira nguku cia kuroira ngimagurira mburi cia iria na ngicoka ngigurira ringi guardian na maraika nao mbegu na Ngai akirathima kimera kiu tondu ni kwagethirwo irio riu muthungu umwe ri ona wira ucio ri ni akenire muno na twarikia act na twarikia kuruta wira ucio wa orphan ri muthenya umwe ni andu maneire ucio witagwo session mena mutumia wake magithii makinjiga handu karumu magicoka magiuka na gacai na gakombe gagikirwo uria mekagira gathiri kwota makinjuria riu Peterson ni atia tungigwikira kuringana na tuonaga wi mundu mwihokeku na mundu wirutanagiria ni haria hihi muturire waku ungikorwo kuma background dukoragwo ri mwega ngikira ngiuga ati ni kwa ndemere mahe grita magana mana ngaige nduka handu hetagwo Ngaringiru shopping center ina hau icoka ngiuga riu tondu ndaruta wira wa biacara ri indingiheo mbeca ici ngiri magana mana icoke biacara ithi flop kungithia atia ngimera reke thie ni ngwiciria ngoka kumwira muthenya ta umuthi ndirikana kagega kwari Wednesday ngithie ngiciria ngithie ngiruta maratathi makwa ngiona riu ni ndahetukite githomo mbeca ikiaga cia guthie thukuru ndanathie kugeria nginya jeshi ukaigua ndiratuika namba 3 hari ihenya riria rira muratwarithio na Land Rover na tuoka ri wakinya haria riu ugakora andu marathi kuringana na ni urorio no kurehire riu ni ndiri na mundu ndehire obvious kurio no kurehire ni kuga ucio ni ukuite kiria mukuneana ngoko riu tugathie ukarora kerwo ina mahitia maya ndirikana kuri nginya nderirwo ati kahinda gakwa kanini kena muhuyu na ndikitie stage icio ingi ciothe na ngiuka ngingatwo ndiakuire ngoro riu ndathie muthungu uyu ndacoka Wednesday ri ni ndamerire ni ngwenda guthie na mbere na githomo makinjuria riu ri tondu wikarite miaka hakuhi irathie 5 uguo utari thukuru ri ni no ithi gu compete na mundu ararikirie thukuru last year ngimira ni tondu guo ni ndiendeire na ni njiguaga no nyende guthoma ni mbeca cia ngira ngiamba ngituma ku muci ucio wa ciana ngithi ngiko mentorship na kuma hau ngicoka ngiapply nda apply thukuru ngiamba ngiapply government Kenya School of Government Embu so ku ngiamba ngika diploma in social work na ngimirikia utari kindu muciari wakwa arariha nginya transport nginya kana ki kuma hau ngicoka ngiuka UN ona ku ngicoka ngirihirwo kila kitu giothe ngika maundu ma HIV ngiuka maundu ma home based care ngika maundu ma medical maingi riu kuma hau ri nirio ndacokire ngicoka ningi guthii ku volunteer na Nyuki Children's Home ya Child Welfare ndarikia ku ngikaranga riu ndiko uri
reke njuge nĩ ndarwarire na rĩu umwe wa arĩa twathomaga nao tondũ ndĩ college ona ndĩ campus nĩ ndakoragwo kaingĩ ndoya ndiũ kĩrĩa gĩatũmaga andũ mahe no nĩ maheaga treasurer wa kũ keep mbeca ciothe ironganio na nĩ ngakorwo rĩngĩ ndĩ class representative. Mũirĩtu ũmwe nĩ okire kũndora na tũgĩikara na tũgĩcoka thutha ũcio nĩ twacokire tũkĩhikania na rĩu tũkĩgĩa kana gakwa ka mbere karĩa getagwo Blessing Wanjiru nĩ hingo karĩ class 8 Sacred Heart Primary School Runyenjes. Kuma hau rĩu nĩrĩo twacokire ningĩ tũkĩgĩa second born ona ningĩ tũgĩcoka tũkĩtanahĩrwo na third born. Rĩu twĩ Nairobi to rĩu twahikania twambire twauma kũu Nanyuki tũgĩũka Nyĩrĩ ngĩamba ngĩrutĩra kanitha wa ACK wĩra. Ndaruta mwaka ũmwe na nuthu ngĩcoka ngĩũka Nairobi ngĩandĩkwo rĩu nĩ thirikari. Rĩu kuma hau ngĩtwarwo ndatũmĩtwo thibitarĩ ya Mama Lucy ngĩkora ti ndĩku nĩ Caina Maraka ngĩtũmwo rĩu Kayole Fofona no ho ndũraga nginya ũmũthĩ. Rĩu kũu nĩkuo ngĩkoretwo ngĩruta wĩra. Koguo njikarĩte thĩ na ndagĩtarĩ. Ya kuma kũraihu. Kuma kũraihu nĩ gathabarĩ. Kuma kurĩrwo nginya ũrĩ gĩtanda. Ndiko kwaura. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũkire ũkĩigua no ũrutithanie wĩra na children's home? Reke njuge duration nĩyo ndateithirio hau hanini nĩ children's home rĩ. Nĩ ndonire ciana icio ihĩtũkagĩra maũndũ maritũ mũno. Nĩ tondũ arĩa mokĩte kwanza macinivĩte ngam kwarĩ ihinda iritũ mũno rĩao rĩa gũtuĩka atĩ nĩ makũhota gũtiga. Koguo ndahotaga walk nao o kahora na rĩu nĩ tondũ ndarĩkia form 4 niĩ ndanyuĩte njohi ndarĩte mĩra ndanyuĩte thigara rĩu nĩ ndoĩ ũrĩa mũndũ aiguaga na already rĩu nĩ ndakoretwo ndĩcitigĩte ihinda-inĩ rĩu. Koguo ndahotaga walk nao na ngamahe advice na ngamahe umuhimu wa mũndũ kwĩmenya nĩ ũndũ wa kũhota gũcoka gũcenjia future yake ũrĩa ĩgũcoka kwagĩrĩra na ĩkagĩrĩra. Na tondũ na ndĩ Naikuru ndathie ũguo kũrĩ hingo ndambire kũingatwo nĩ arĩa twathire gũikara nao na ngĩikara street ona niĩ ndanakoma kũu makari-inĩ macio thĩiniĩ ũkaingĩra ikonia ũgakoma gũgakĩa ndũĩ kũrĩa ũgũthiĩ na ndirĩ mbeca cia kũinũka na arĩa mandutire mũciĩ nĩ manyingatire kwao. Koguo tũgathiĩ ona ithuĩ pipa-inĩ icio tũgathiĩ gwetha kĩndũ tũngĩrĩa wona na kũu no kuo Ngai acokire agĩthondekera njĩra. Koguo andũ acio ciana icio ndarĩ concerned nacio mũno na koguo ona ndaruta wĩra Kids Alive Kenya ona ndacoka ndathiĩ Child Welfare Nanyuki ona ndoka Nyĩrĩ ciana nĩ ndarutire nacio mũno iria ikoragwo street na ngĩhota gũcicenjia mĩtũrĩre yao harĩa ndahotire. No kĩnyingĩra tondũ Nyĩrĩ nĩ ndethire nginya Mũisiraeli wokire akĩhota kũndĩhagĩra bursary cia ciana almost 21. Na ngĩtwarana nao kona ndauma Nyĩrĩ ndathiĩ Nairobi nĩ communicataga na nĩ athire na mbere nao nginya makĩrĩkia form 4 na thukuru icio nĩ ndethire ti aciari ndetwaraga thukuru nginya kũrĩria ciana tukagũra ithandũkũ mĩrĩngĩti kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania mwana ũcio akaingĩra thukuru. Na nginyagia rĩu no ũrutaga wĩra na rĩu no ndutaga wĩra nginya na ciana ũmũthĩ nĩ tondũ ta rĩu gũkũ tũkoragwo Eloi Children's Home nĩ ngoretwo ndutĩte nayo ihinda inene ona mbere ya mutumia wakwa pass nĩ twathiaga kuona nake tugeka counseling akome na iruga tugathiĩ tugateithia kũruga gũcafu ageni irio na gwĩka maũndũ maingĩ ona gũsolicit rĩngĩ nginya to makĩambĩrĩria marĩ thĩ gũsolicit indo iria ingĩhota kũmateithia na children's home nyingĩ na ciana iria ciarĩ street. Kwanza Eloi Children's Home nĩ ndwarĩte ciana nyingĩ mũno kuma gwitũ thibitarĩ iria iteagwo kana gagaciarwo gagacoka gatuĩka gaciarwo mami wao akaigua mwana ũyũ ndikũrera nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na mathĩna agoko akiuma kahora agacenjia nguo akauma ngĩcoka gwĩtwo rĩu nĩ njĩtagĩrwo ngerwo Peterson tũratigĩirwo mwana tũgwĩka atĩa rĩu nĩ kana kau nyambĩrĩrie kũmenya tũkũruta na nwanko ya gũkahe iria tũkũruta nguo kuona gatigirwo kahumbĩrĩtwo na cuka na kuma hau gũthiĩ borithi kũripoti gwetha Children's Home ũrĩa gagũthiĩ rĩu nyingĩ rĩu nĩ ikoretwo irandĩte Eloi Children's Home na njĩra ĩyo na tugakorwo tuthiĩte njĩra ĩmwe na ciana icio na nĩ njiguaga nĩ twana twakwa na rĩa ndĩ natwo ndininago na thikũ ithatũ itagereire na mũingĩ nyingĩ tukwamba gũikĩria oro hanini okay tũgũcokereria nĩguo ũtũhe rũgano woka watuĩkĩra single father nĩtũkwenda kũmenya mũrĩri wa Kĩheo TV tũkwamba gũikĩria hanini ũngĩenda gũtũkinyĩra mwena wa Facebook nĩ Kĩheo TV na kũrĩa mwena wa YouTube nĩ Kĩheo TV official na kũkona mwena wa SMS nĩ namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ yaku.
TV nĩ twacokereria tuhote kũmenya rũgano rwa Peterson single father. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩkara hau na arere ciana ciake na ciũke gũkinyanĩra rũgano rũu tũkũheo nĩ Peterson. Karibu rĩngĩ. Thank you. Peterson. Yeah. Woka gũtuĩkĩra single father. Niĩ rĩu gũtuĩka nĩ ngũrera ciana ciakwa ndĩ nyiki. Gwakinya rĩu twarĩkia gũkorwo tũrĩ wĩra ithuerĩ na mũtumia. Arakoretwo akĩruta wĩra thibitarĩ ya Kayole 1. Iyo nĩ health center na niĩ ndĩrakoragwo Kayole 2 sub county. Reke njuge twarĩ arata tondũ mũtumia wakwa ndarĩ o mũtumia, arĩ mũtumia na mũrata. Tondũ mũtumia wakwa ndamũhikia niĩ nĩwe ndambire gũtua mũrata wakwa wa mbere. Na koguo maũndũ maitũ maingĩ ndũngĩatwagire hamwe. Mũthenya ũngĩ atuĩkire nĩ gũthiĩ mathaa ta matandatũ ũguo tũtarĩ tũronana, ndaiguaga ngapu nene mũno. Na koguo rĩu ndokaga twauma gwitũ Joska, ngoka ngamũdrop Kayole 1, ngacoka nani ngambata Kayole 2. Tũgĩcoka gũthiĩ tũriuma, tũthiĩ ranji, tũthiĩ thoko, tũkĩre supermarket, tũcoke tũinũke. Unfortunately kũrĩ year 2021 nĩ tondũ nĩo makorirwo makĩrwo nĩo magũthiĩ kũnacĩra arwaru mĩciĩ arĩa marĩ na COVID. Nĩ tondũ arwaru acio matingĩarekirwo mathiĩ thibitarĩ nĩ magũthiĩ gũ-spread mũrimũ kũrĩ andũ arĩa rĩngĩ makĩrĩ thibitarĩ na mũndũ wothe akoretwo agĩkĩra mask. Nĩ ngwĩciria virus ĩyo no yacokire kũmũnyita na yamũnyitire kaũndũ karĩ complicated tondũ twamba twathiĩ ekwo rapid test o kũu arutaga wĩra Kayole 1 tondũ nĩ ndamũtwarire ya testire negative. Tũgĩthiĩ Mama Lucy gĩtestwo rĩngĩ gĩtuĩka negative. Ngĩkĩmenya antibiotic iria gũthiĩ kũhũthĩra. No rĩu ona ndĩraiguĩka arĩ mũru tondũ arauga no kũigua araigua fatigue na kũrĩrwo nĩ mũtwe ũramũrĩra na haha thutha. Ngĩmũria rĩu rĩ na nĩ twathima ithimi maita merĩ ciatuĩka gũtirĩ kĩndũ cioneka rĩ tũgwĩka atĩa? Tũgĩikara nake nyũmba thikũ ya mbere ya kerĩ. Thikũ ya gatatũ ngĩona ndara improve. Tondũ nĩ arauga magũrũ nĩ araigua kũnoga. Ngĩmwĩra rĩu rĩ tũgwĩka ũguo tondũ twĩna medical cover rĩ. Nĩ tũgũthiĩ Bliss ya Utawala ngũtware ũthiĩ wambe ũrorwo rĩngĩ bado. Tũgĩkĩmenyaga nĩkĩ kĩũru. Akĩingĩria ngari na agĩtiga era twana rĩu rĩ ona nginya kau kanini tondũ nĩgakĩigua nĩ karagia. Msisumbue auntie, nimepelekwa na dadi hospitali, niende tu nitibiwe kidogo alafu turudi jioni. Nitakuja kuwapikia sapa. Ithuĩ twathiĩ twakinya Utawala, mathima oxygen levels igĩkorwo irĩ thĩ mũno. Koguo ngĩona mũndũ ũyũ ndingĩhota kũmũcokia nyũmba na condition iyo arĩ nayo. Ngĩra ndagĩtarĩ arĩa ndarĩ nao hau no mũhe referral thibitarĩ nene. Nĩrĩo maheire thibitarĩ ya gũka Medihill ĩrĩ Isiri. Na tondũ rĩu nĩ ambĩrĩirie nginya kũhũma ekĩrwo ndawa iria ekĩrirwo rĩu akĩambĩrĩria kũhũma biũ rĩ. Ngĩona ndigũka kũmũtwara na ngari yakwa nginya Isiri. Koguo ndatuĩkanĩirie kuma Utawala ngĩtuĩkanĩria Soweto ngĩũka nginya gwitũ Kayole 2. Ngĩhoya ambulance na ndereba. Tukĩmũtwara Medihill ĩyo Isiri. Twamũtwara nĩ warauma ona nĩ arauma ngari tiga nĩ kũhũma arahũma ũguo. Ona agaikarĩra nĩ mararia na ndagĩtarĩ. Gwĩtuĩka rĩu rĩ reke arare mũthenya ũcio na atwarwo room ĩrĩa arĩ na oxygen. Agĩ-stabilize rĩ nĩ tũkamũcokia nĩ agacokio ward ya kawaida the next morning. Nĩ ndagĩthire tũkĩaria nake akĩnjĩra njĩre ciana rĩu rĩ no gũkoma erwo akome hanini rũciũ ona no aume na tũkĩhoya hamwe. Ngĩũka niĩ ngĩcoka ngĩinũka rĩu. Ndainũka nĩ ndacokire ngĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkinya kĩndũ ta thaa 3 tondũ ndatigire ngĩbanga ciana. Ndakinya ngĩkora mũndũ wakwa ndĩramũtigire rĩ ngatitarĩ mwega rĩu. Nĩ tondũ rĩu nĩ kũhũma arahũma alafu nĩ araria tarĩ na confusion arĩ in a state of delirium. Rĩu mandagĩtarĩ magĩkĩnjĩra reke tũthiĩ na mbere na kũmũrora kwĩna oxygen ndagĩtarĩ anene mekuo. Ngĩona facility ĩyo maũndũ marĩa mothe marabatarania no mega tũkiuga kuo. Na rĩu mbere mũthenya ũcio mbere nĩ ambĩte kũhũrĩra sister ciake ona aciari ake. Koguo mũthenya ũngĩ nĩ twakorirwo nginya tũrĩ nao. Gwĩkinyia thaa 7 agĩtuĩka a bit better na tũkĩaria nake na nĩ aramenya kila mtu. No twainũka mũthenya ũyũ ũngĩ bado situation nĩ ingĩkawaceni mũno. Gũgĩtuĩka rĩu no nginya kĩro ventilators. Ventilators nĩ mĩbira rĩu ĩrĩa ingagĩra nĩgetha ĩtware rĩera oxygen direct mahũri-inĩ nĩgetha mahote kũhuhia tarĩ kũigĩrĩrwo maraigĩrĩrwo rĩera o hau marĩ. Rĩu agĩkĩrwo ventilators
bado situation yake no yathire na mbere na kuwasen thiko ya kana ya gatano na ya gatandatũ agĩtũtiga. Nĩ ndaiguire ndamaka kĩmako kĩmwe kĩarĩ kĩnene mũno tondũ rĩu wa mbere ndaigua ndate mũrata wakwa wa hakuhĩ na ndate nyina wa ciana ciakwa na makĩria ma mũno ndatigwo na kana ka mĩeri 18 na nĩ karongaga. Koguo kana kau nĩ gũkoma ũrakoma nako haha ũcamũkĩtie iria na maĩ mahiũ na irigũ. Ũtukũ nĩ ndĩrokĩranga boda irigũ tondũ arokĩra kauga ni mimi nataka nyonyo mami yako wapi ũguo ngakaheru gakahorera gagacoka gũkoma. Twakĩbangire nginya ũhoro wa gũthiĩ kũmũhurũkia na twakĩrĩkia kũmũhurũkia nĩ tondũ niĩ bado duration hiyo tondũ nda identify to how past ndekĩtwo operation igĩrĩ nĩ ũndũ wa tumor cionekete nda ci cancerous na koguo na ndekĩtwo chemotherapy na ndekĩtwo radiotherapy imwe. Koguo condition yakwa ndĩarĩ njega ũguo na hĩndĩ ĩyo rĩu mũtumia nĩ ahurũka na nĩ ahurũka na niĩ rĩu bado ndirĩ mwega. Rĩu ndakiraga ngoria atĩ kaĩ gũthiaga Mwathani kaĩ gũthiaga atĩa. Niĩ ndĩreciagia na no thiĩ na ihenya tondũ nĩ ndũire ndĩ mũrwaru duration ya mĩaka ta ĩrĩ ũguo kuma hau ahurũkĩire na rĩu ndararĩ mũrwaru na ndarĩ arwara ndarĩ akoma gĩtanda akaga gũthiĩ wĩra na rĩu nĩ ahurũka. Nĩ nderire Ngai ahe kũmĩrĩria nĩ tondũ hatikoragwo he haũthũ gĩkoragwo rĩ rũgendo rũritũ mũno tondũ rĩu nginya hwainĩ rĩrĩa athiĩte wĩra arĩ wiki nĩ okaga akagũtha ngengere ngamũhingũra kana akanjĩta bara ngamũgĩra. Rĩu ndakiraga ngakira ngaigua ta ndĩrenda gweterera nĩ ngũigua ahũrĩra thimũ anjĩre arĩ bara ndĩmũgĩre kana nĩ agũka ahũre ngengere ya ngeti-inĩ thiĩ ndĩmũhingũrĩre ndamũhingũragĩra. No ndahotire kũbaka macio mothe tondũ ndathire counseling ngĩthiĩ kũrĩ ndungata cia Ngai tũkĩhota kuoya hamwe na reke njuge kũmenya Ngai nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno tondũ nĩ hakinyĩte juncture ona niĩ ndĩ mũhonoku ũguo ndĩ mũhonoku ngakira ngaigua atĩ stress ĩrĩa ndĩ nayo no ngirire ũguo thiĩ kĩrabu nywe njoke ngome hau na njĩre mũndũ ndũkanjĩte nyinũke nginya kĩroko. Mwathani agacoka akĩnjĩra akanjarĩria ngaigua mũgambo ũkĩnjĩra atĩ ũguo atakĩrĩ guo ndakwĩrire ũrĩ ikaraga no atiganire na maũndũ ma tene koguo rĩ kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ na angĩkorwo nĩ gũkinyĩte o ũguo gũkinyĩte rĩ ikara ũnjetereire nĩ tondũ ũndũ wothe njĩkaga wĩna gĩtũmi. Koguo Ngai nĩ ahotire kuonyũmĩrĩria na niĩ ngahoyaga mũno nĩ ndokaga ngakoma hau thĩ bedroom itũ ngarĩra ndahingũra wardrobe yake ndona nguo icio ciothe maithori makambĩrĩria kuma na kũrĩra kũu nĩ kwahotire kũhiũra ngoro yakwa na ngĩigua nĩ ndahona ona gũcoka gũthiĩ kwaria na andũ tondũ andũ nĩ makĩhotire gũkorwo makĩnjerera andũ a kanitha ndacereirwo nĩ arata nginya ngĩhota kũhiũra. Na kuma hau rĩu aciari akwa in-laws nĩ manjĩrire mathiĩ na ciana nĩgetha niĩ hote gwĩkĩtĩra maũndũ ma health duration ĩno yakoretwo ĩrĩ ya msiba tondũ ndiakorirwo ngĩthiĩ clinic ciakwa. Na mathiĩ na ciana ngĩhota gwetha mũirĩtu wa gũikara nao kũu no ciana ciakwa nĩ ciathire na kũrĩa tondũ marauma rũcinĩ magatiga mũirĩtu ciana ciakwa ikĩambĩrĩria kũrara ta kau kanini nginya ndĩretwo ngakome nako thibitarĩ. Koguo nĩ ndeciririe ciana ciakwa nĩ ngũcioya na njoke nacio kũrĩa njikaraga tondũ ti gũkĩremwo ndemetwo. But little did I know nĩ maiguaga arĩ hinya rĩu maraigua tarĩ kũndunya marandunya ciana na ndiũĩ rĩu kana makĩndunya kĩega tondũ na ndiahotire kũ-discuss niĩ tondũ ndaiguire ngoro yaritũha tondũ rĩngĩ marora ndĩ mũrwaru na makona ciana ta itakũhota. Nĩ twacokire ngĩ-succeed na ngĩoya ciana ciakwa na ngĩcoka nacio na ciana ciakwa ndacoka nacio ndawa iria ndathire ngĩgũra na ngĩcihoera ciana ciakwa gũtirĩ warwarire rĩngĩ ona gũtirĩ mwana ũmwe ona nderĩtwo ngiuma Embu nderĩtwo thiĩ ndĩmũtware itha Nairobi West thiĩ ngome nake handũ ha gũkoma Embu nĩgetha nguhĩrĩrie mũciĩ nĩ ũndũ wa yange. No ndakinya mwana wakwa agĩtuĩka beta kau kanini na ndawa iria ndagũrire mwana wakwa ona agĩtuĩka akĩhona nginya ũmũthĩ ciana icio gũtirĩ ũrĩ warwara rĩngĩ kumanagia na hau na igĩtuĩka nĩ ciakena na ciana ciakwa nĩ ciaigua ciganĩire mũciĩ na ngĩigua ona mĩeri ĩyo yathiaga 5 nĩ ndaiguĩte ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno njikarĩte itarĩ na ciana ciakwa nĩ tondũ ona angĩkorwo ti ũhoti ndarĩ naguo tondũ reke njuge Ngai nekaga maũndũ mamwe magakũgegia nĩ tondũ niĩ ndoete rũni rũnene nĩ ũndũ wa gwaka na kũgũra ngari. Koguo mũtumia wakwa nĩwe warĩkagia rũni nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra maũndũ ma ciana na niĩ thiĩ na mbere na rũni. No Ngai nona nĩ oka rĩu na amweheria rĩu ageterera what will you do rĩu watigwo rĩu ũguo rĩu ta Ayubu ũtarĩ kĩndũ. Payslip yakwa ĩrathoma 24,000 na no gwĩthomaga nginya ũmũthĩ.
etinetie ndagikuite almost 6 million 6.9 that's tene na reke ngwire undu wa magegania ni ati kumanagia na hingo ndamwirire ati mwathani ithenya riri rieherwo ni mutumia wakwa ukorugame ho na agitikira ngai uria twamwira niguo iguaga ayuka akirugama ho ni tondu ithuĩ tutiri twatuika ni twagite irio ona riria kungiko kwina unyihu wacio nyonaga ciama ukaigua mundu anjira Peterson nimekukumbuka nimekutumia 3,000 hapa ungiaga kirogo nimekutumia 1,000 hapa watoto wako sawa kana agokago kana shopping na niĩ ngari yakwa ngimenya ndikugutara ciana no acenjia thukuru ciana ndacicokia rĩu thukuru iria cirathomagira na ni private tondu nire ciana icio ndingĩciruta rĩu ndĩcitware thibita cukuru ĩngĩ ĩrĩ thĩ ciana icio nĩ igũtuĩka traumatized na ngĩhoka Ngai na ona ciothe nĩ ithomaga na gũtirĩ ũrĩ waingatwo kau gakũrũ karĩ boarding Sacred Heart karihingo karĩ class 8 nĩhingo kareka KCPE ucio ũngĩ arĩ grade 2 na nĩ private arĩhagĩrwo 17,000 ucio ũngĩ arĩhagĩrwo 7,000 na gũtirĩ hingo ndĩndaga na niĩ ndiathaire kuria gukaga kunyihirira ngari yakwa ni ndamituire ni rikuaga taxi onie ngauma wira na riu ngiambiria kugia customer tondu ni anjira nginya hana tukaria ni kuruta 2,000 tutikuga ati ona ungikorwo wi muthomu na wi na ranki ureciria ati maundu mangihingicana ni ubataire gwiciria umenye uria ukuri-construct maundu macio nigetha macokeraini na nigetha ndugatuike atiriri ni urigia na depression ni undu wa mathina kana uthekagirirwo ni andu Ngai agituhete hakiri na agatuhe moko meri na agatuhe hinya wa mwiri na wa meciria kwa tubataire kuruta wira wothe koguo ni niguaga nginya taxi ciana ici tiakuragia ciuria ni cianjuragia macokagia tariu mweri ucio tondu apasire mweri wa gatatu gukinya December Alvin ni ajurire ati daddy na sasa mama si atakuja tukule Christmas naye na turudi tukule sikukuu ya mwaka mpya alafu arudi huko anakaaga wewe ukaboka hurwo shukta thitima ati ukarigore ati riu ni ukire wiki ugakira riu ugakira kamwena ati Alvin huko mama alienda hatarudi ni sisi tutamkuta juu alienda kwa Mungu na Mungu ndiye alimuumba na akamleta duniani hata sisi wakati wetu ukifika tutarudi kwa hivyo ni sisi tutaenda kumuona sio yeye atarudi riu akaiganira ni ndirakoretwo ngithwa ironda icio ciao muno holiday goka ngamaruta out tugathii in a segregated place tukuite nginya range packed tugathii tukaria ngamorio mundu areciria ate iguru ria mami wao tondu amwe ni ndonaga mari na ihoru tacio riu eri ni moe mami wao fiu magakindariria riu nani ngakimatariria uria ndirona kwagirire na uria kubataire guthie na gutiri undu ungi ungicenjia tondu tutingikimucokia muoyo koguo niria korirwo ri ihinda iritu muno na ona riu amwe riu no moragia ciuria ono muthi tondu no ciana ni ikoragwo na denial ndito muno na ona ithuĩ ti kuga ona ithuĩ mundu mugima ati ni kuiganira tukoragwo tuiganire muno ni haria uhoro ucio tuthiaga tukahana ta tucokia thutha wa curtain o hau thutha koguo ni uri uririkanaga no na wa uririkana ri gutiri ukamenya gutiri undu ungi rugendo ru no nginya ruthie na mbere na ciana ici ikure na nginya ciana ici no nginya ithie na mbere ni mami ana thaitha muno ena miaka kindu 85 na riu ngiona mutumia uyu ri na pressure yake ri na kuri ari na ng'ombe nake no ndimutwarire ciana ici ambirie kurera ngiona savana ko ngiuga ciana ciakwa ngurugama nacio na ngiuga ti uria muthuri atuikaga ati ni atigwo ni mutumia agathie akagira mundu ungi rucio na akarehe ati ni ahikania ngiona twana tutu ni tunini twana tutu ngiuka twambirie guteseka nwe muiretu wa wira ndahanaine na mundu uri ungireho mwira ni mutumia ni ameraga ngwiciria turwara na ihenya tondu ni aramenya obvious gutie kundu kungi kumwika no muiretu ari kuhitia no igwa ni ukumwira haha urunge na wale mu ni kurunga ni uguthie ona kuri ngoretwo ndirisite na njira iyo ngakora ni aramolesti ciana na ciana cia korwo ni ikinyite gukorwo ikimenya ndamenya kamuriris na ni ngoragwo ndi hakuhi nacio na ni cikoragwo hingo ciothe tukiaria ni atia matinda ni atia gwathie koguo ngitua ni itua ati twana twakwa ni nie ngwirerera na nditurereire ni tuonaga ta ndirakaba nginya space ya mami wao to nginya ona muiretu angithie ndutaga nguo haria nja ngacikonyora to ringi njathira mutumia nginya waitura atuhurire nguo twaga ndingireka nguo ciao cikare giko ngacihura ngicianikaga
ngĩcianĩkaga ngaingĩra kitchen ngaruga no horo wa kũruga reke njuge Ngai nĩ ta haragĩria mbere tondũ niĩ ona mũtumia wakwa arĩ ho nĩ makoragwo na thikũ ciao ngũmarugĩra to ciana ciakwa to cio blessing nĩendete mũno ndaruga irio ugaga atĩ daddy mimi hata wakati nitatajirika hata wewe ulitae I will make you a chef in my home nĩ ũrĩa urugaga irio ndugaga irio njega koguo Ngai nĩ akoretwo akĩharĩria nayo ndionaga ĩrĩ big deal nĩ tondũ ciothe nĩ responsibility ciakwa koguo twana tũu nĩ tũrathoma na nĩ tũrathiĩ wega na ndikuga atĩ ndirĩhikania ihinda rĩngĩkinya na Ngai one nĩ kwagĩrĩire nĩ tondũ ũrĩa wathire no igua ti rũgendo athire atĩ nĩ ngũkĩmwetera nĩ arĩcoka no rĩu haha nĩ ndambire kwĩhe kanya mbere ga kwamba kũhona niĩ mwene na kerĩ kwamba gũkĩhe twana tũtũ space ona twambe tũhone na ndĩtũhe wendo mwega ũiganĩire ta ithe tũrĩ hamwe naniĩ na itagũtwara kũndũ amwe andũ manandehera nginya advice nyingĩ mũno rĩu Peterson ũthiaga wĩra rĩu ciana inona nginya airĩtu mathiĩ ũtindaga ũkĩgiĩka kaĩ ũtangĩoya ciana ici ũthiĩ ũcitware kwa ini rĩu ndaririkana nĩ ciathiĩte na ũrĩa gwathire rĩ ngona rĩu ona mami ndangĩcihota onake nĩ mũkũrũ koguo twana tũtũ rĩ reke ndĩtũrere ciana ici ndigũtwara children's home obviously niĩ ndĩ muoyo tona obvious nginya cio home icio ũraigua rĩ ciana ciĩna maithe nyamwe nĩ maithe capable rĩu no rigagwo atĩrĩ mũthuri ũyũ nĩkĩ kĩngĩtũme ecirie kũrehe ciana ciake children's home na none gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua harĩ ciana ici na ahote gũcibangĩra mũtũrĩre wacio koguo ciana ingĩkũra irĩ nja ya mũciari na mwene iramenya arĩ muoyo ciana icio ikoragwo na deficit nene mũno ya endo ya mũciari na nĩ ikinyaga handũ ona nĩ igakũnyarara tondũ rĩu rĩ wagĩtũtwarire children's home nĩkĩ na we warĩ ho nĩkĩ ũtarĩ ona wĩ mũthuri no nyende kuga atĩrĩrĩ mũndũ ona arĩ ũrĩkũ ona mũthuri angĩtigwo nĩ mũtumia wake wĩte kamũcemanio na winivofu Ngai ithe mwana na roho mũtheru na Jesũ nĩgetha ũmere mwathani ngwenda niwe ũkũndongoria nyita guoko ũndongorie rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ njũĩ ti rũhũthũ no we ũrĩho nĩ rũhũthũ mũndũ amenye atĩrĩrĩ twana tũtũ nĩ twakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgatuĩka ithe tondũ niĩ ndĩho mami wao rĩngĩ nĩ apacire na ndagũcoka koguo ũrũgame na ciana ciaku ona angĩkorwo nĩ ũrĩcoka kũrehe mũndũ ũngĩ rĩ akĩgĩa ithenya rĩngĩ rĩa gũtuĩka mũtumia ũngĩtuĩka nĩ mentor mother rĩ nĩ ũndũ mũtumia no endekanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana icio rĩ reke we ũkorwo umbĩte kũmenya ciana ici gũtirĩ kũndũ handũ ngũcitwara ciana ici gũtirĩ handũ igũthiĩ nĩ ngũikara nacio na nĩgetha hote hingo ciothe gũkoragwo hingo ciothe nĩ ngũhe menda kĩũria kĩa mũciari nĩ ni makũria tarĩu kairĩtu gakwa nĩ tũikaraga thĩ gakanjũria ũhoro wa kairĩtu tondũ no igua rĩu nĩ akinyĩte arathiĩ mĩaka 14 kuona maũndũ mairĩtu rĩu nĩ agũgĩkorwo na mũneni ya gũkĩũria ngamũtarĩria gũtirĩ ũndũ ndĩmũhithaga maũndũ ma relationship tondũ nĩ rega gũtũmĩrwo tũmarũa hau na ngetuona na agĩũka akĩnyonia tũkoragwo twĩ close koguo na ndahithie ũgakĩnjĩra daddy imagine nimetumiwa barua na kaboi ngemwĩra sasa usimuongeleshe vibaya wewe kile utafanya ni kunyamaza lakini ukimwona barabara next time umwambie time yako ya kuandikiwa barua haijafika wewe uko shule na kile ũrabatara nĩ gũthoma ihinda rĩa kwandĩka marũa rĩa kinyarĩ no ũkandĩka na ihinda rĩaku rĩa kinya rĩa gũkagĩa boyfriend no ũkagĩa gũtirĩ ihenya rĩrĩ haha mũtũrĩre wothe ũrĩ moko-inĩ maitũ na no ũgakinyanĩra koguo ikara weterie na wambe wĩke o ũndũ nĩ ũkoragwo na mũbango waguo na ũndũ wothe ũngĩthiĩ na mũtabarĩre waguo gũtirĩ ũndũ ũtuĩkaga atĩ nĩ ũgũthiĩ koguo niĩ nĩ ngoragwo ndĩ open nao na nĩ hotaga kũma explain na maũndũ marĩa mothe marabatarania na nĩ hotaga gũthiĩ na rũgendo rũrĩa ruothe ndĩrathiĩ nao ngũciria no igua ti mbeca nyingĩ koragwo nacio tondũ angĩkorwo pay slip yakwa ndathi ndamĩcoma harĩa kũringana na marũni marĩa ndakĩrĩ na mwethomaga ngiri 24 rĩ ndigwĩciria icio nĩ mbeca cingĩhota kũigana mũrerere wa ciana ithatũ koguo nĩ itua mũndũ atuaga no kuonia maindi yaku atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda priority yakwa ĩgũkorwo ĩrĩ we Ngai na ĩgũkorwo ĩrĩ kũrera ciana ici ciakwa tarĩu ona ndĩ Bible school thĩinĩ wa Bible college haha Wanda Joy ĩtagwo HBTC ya Global Harvesters na nĩ ngenaga tondũ rĩrĩa ndathiĩ kũu knowledge ĩrĩa ndĩnayo ya theology nĩ thiaga ĩkĩongagĩrĩrwo ona kũmenya nginya ũhoro wa gũikaranĩria na andũ ona ũhoro wa gũikarania nginya na ciana ciakwa na kũhota gũcikũria na njĩra ya kĩroho tondũ mũciĩ nĩ makoragwo moĩ makĩrĩa kana makĩnyua no nginya mambe mahoe
mokira mbere ya guthie thukuru no nginya mambe mahoe magikoma hwaini no nginya gukona mahoya na riu nginya ngathi ngicimentaga riu gwakwa kuria hunjia kuma blessing nginya aciangi othe marugama ni mahotaga kuheana kiugo kia Ngai no kaigua ni kiugo kiroka kina undu uragia no tauku koguo no njugire ati ti theru undu othe uria ukaga muturire-ini witu Ngai akoragwo ati no tuhote no itungionia meciria maitu ati tutingihota ti theru ni turemagwo na twatuika ni twaremwo ri niho wonaga athuri aingi riu mambiriria kuindulge ariraraga kirabu ati ni ageire depression ati mutumia ni akuire ukarigwo riu ri to Ngai ndarekire muthie muthikanirio nake irima rimwe ri agutigire we uri muoyo ni tondu ni amenyaga kuri undu ukuhota iguru ria ciana iria gutigira wagicoka hatuika ati ni uri tindaga riu kirabu kinyua riu ona nie riu ona ndimenyaga ni atia nie riu agitetagia Ngai kuri ona makoragwo na bitterness ya gutetia Ngai. In fact kunginya hinda ta riu ri mundu ni athie the counseling na ni mundu ungi uka hari ni to ni njikaga counseling I will give the services free na ahote kumuhe rugano rwakwa tondu nani ni ngereire ni tondu utakanyureire ndoikarerita na koguo riu ni njui na ni njui kiratu kia muthuri ukurirwo ni mutumia na agatigwa kirera ciana ari wiki uria gikoragwo gikebinge koguo mundu ta ucio ndire kindu ndingimwitia na kuma hau na ciana icio iria itigitwo ona mundu angindehera I will do counseling for free. There is no charges I can charge na rugendo ruru rukorwo ri ruhuthu muno o tukihoyaga Ngai ni tondu maundu mothe ni magukinyanira una ria Ngai ringi ariki ndathi mahe mutumia ri tondu igikena na ringi riu na ringi ngakirihwo kindu na kingi koguo ke riu wina double portion ya wega eni koguo undu wothe riu ni gweterera na tweterere tuli thiini wa Mwathani na muno makiria njire athuri acio matigitwo ndika metagwo wa ndigwa gikuyu o acio matigitwo mari ndigwa ri ni menyitirire hari Ngai ni matwarane na uhoro wa Ngai na maingire kanitha ni tondu kanitha riri uri nakuo ni gukoragwo na warmth na kunyitirirwo ni Ngai ni tondu kiugo kiria uraheo ri ona kiahandwo thiini waku na hingo yo ri thi giacoka riri uri thi uikare thi no iguaga kiugo kiri na hinya thiini waku gigikwariria gigakwira atiri today could be a bit down but tomorrow will be better. Na koguo etereire rucio ri Ngai no athia na kwagirithia maundu macio mothe o wega o kahora riu ni ndi mwaka wakwa akuire apasire 2021 March na githi tutikire 2023 tiyo eragithira riu na githi tondira gitwarithia rugendo riu no ngikindora ni hana gukorwo the single parents na Ngai agicoka akihe grace hingo ni undu wa gukorwo immunity ri thi ni undu wa condition ya gukorwo na cancer cells ndari muhinyiririku mwire muno tondu akoraga hinjite biu ndina kiro nini arafu ru nginya guku gatakati ga ciara cia maguru ni gwatuka ngukuri na ironda guku miromo na nona maundu macio ni undu wa kwihoka Ngai na kumwira Mwathani na githi ndronire uguo niguo kwagirire tona kuri hingo ndauritie Mwathani ati waregire kunjoya niki na nini nithirire ruo rwa murimu runene muno ukioya mutumia wakwa Ngai akinjira uguo niguonire kwagirire na tondu ndakiuragio kiuria ri akihe grace uona ndari ngima na nyeni no kuimba ndiraimba koguo ndawa no nyuaga I'm still on treatment maybe for the next 2 years na ni njokagiria Ngai ngatho tondu undu wothe ekaga ina gitumi tondu riu ona ndako kurihingwo kinyaga season ngario ni ndakoma ndiri ndaco reke tuge ora last year mweri kindu wa March no rio ningi ndarwarite nda appendix iturikite na ndirathi ningi Nairobi West no ndireko operation na irarutwo na bado ndirathi ona mbere na ndawa iria nyuaga ithi ndurakiona ndimo riu ndingikinyanga kilo ndakinya kilo 70 kendo na ciana no irakura na kuri hingo ndirakinyaga ino kuri hingo ndakinyire kilo wengi ona ndina kilo ndikane 49 kuguithia biu ini tondu riu ndithi ni kunyitirwo ndanyitirwo nginya ngirutwo nyumba mutumia wakwa kuri hingo kagira uguo agokira akandora ndimiringitini uguo ngakora akirira utuku tondu ria ndaiganaga no ndacokire kuhana ndarwara onake ni kumaka ngiamakire no ndu wa grace ya Ngai ri ithiite ituhumbeire na ikite wega na Ngai akona atiriri nini nitwana tutungurira hatire mundu ungi wetereirwo ariuma na njira ciana ici tutigutwara children's home ciana ici tutigucirekereria ithie street-ini tondu na mathuri matirekagĩria ithie street-ini akoya
gacungwa na hau agoka akarehe no itu cungwa tutireraga mutumia ciana cia mutumia ungi ni hinya muno mokaga kuria giethirwo kiria giethirwo kuma hau ciana icio ikarekererio street angiko itigucokio gwa cucwe kana gwa cucwe wa nyina wa twana ciothe riu icoka guthie street na nikio riu twina mathina maingi kwa thuri no moe responsibility ya kurugama na gutuitua ati Ngai ari mbere ciana ici ona ngikona ni ndatigirwo ni ngurugama nacio na ni ngutwara nacio rugendo ri gutiri undu ngikahengecana tutingikona ciana irarira street-ini ona ari angiona matakuireirwo tondu gukiri matakuireirwo ugakora mutumia ni aregire ciana ciake igathie street nake muthuri akiyumirira na njira ciake ciana igatigwo ire ciki ngwiciria Kenya ri ni turabatara tuhote gucokia meciria tuge atiriri ona ngiko kwina mathina ri Ngai witu no atemaga njira ya riumiriro na njira ino ikoragwo ri ya bata muno ni tondu no heanaga kiria giothe kirabatarania iri irio basari tariu ciana iria ofani heagwo basari ona ari athini ona no ru mundu angiaga kunjika kamua ahote kumekutonya hana kumenyana na andu ingi na kwaria nao ri agugituro hau augaga atiriri ni ndathirire ni riu hana ugikurugutha iguo mundu riu agethia nginya mbere ya Ngai agakiuga riu ugetua kindu tu Ngai ndarenda tutuike gikurugutha okana gikorogoca ni tondu atumbire na muhanire wake na tondu atumbire agitwira ati ndamuiga thio thiio na mumitorie tutoritie nake no nginya tuonanie gutoria gwitu turi thiini wa Mwathani na turi thiini wa kiugo ya Peterson asante sana ni ndakurutira ngofia amen we jamba thank you wewe wa Kio TV toyo igwa rugano rwa Peterson Peterson ni jamba arerete ciana ciake we mundurume we hau uratiganiria ciana ciaku ufati guthoma na Peterson muthia wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya ureri wa mwanya kule mwena wa Facebook ni Kio TV mwena wa YouTube ni Kio TV official na kwa kule mwena wa SMS ni namba yo hau screen ni yaku nginya muthenya ungi tugicamania hana mugeni ungi ni njitagwo Njoki wa Maina tabarira ni ureri wa mwanya.